Kiambararia nĩguo ũmũthĩ na rũciũ nginya tene. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Welcome. Welcome to the service. This one. The first song we are going to sing is Jesu Nĩendete Twana Tuothe. Jesu nĩenda twana tuothe, nĩatwendete na ngoro. Twerwo na tũigũrwo ta tũmwe kwa Jesu. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesu nĩenda twana tuothe, nĩenda gũtũrathima na tũtũmwĩtĩkia na gũtũiguĩra. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Jesu nĩenda twana tuothe, nĩagacoka gũkũ thĩ hĩndĩ ĩrĩa agatũhe andũ ega igũrũ. Jesu nĩenda twana tuothe tũrĩ thĩ. Ciugo cia gũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ ciĩkuma Afilipi 4 mũhari wa 13. Nĩhotaga gwĩka maũndũ moothe na ũndũ wake we ũrĩa ũheaga hinya. Mwathani agocwo. Tũgwĩta praise and worship. Okay. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Habari ya gwaka gwakwa kwa wĩna hinya. Haleluya. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa ciana. Tũgũkĩina ta ciana no tũtikũinana. Bwana asifiwe. Twĩrĩtwo thamaki nĩ warĩa mekũhana ta kĩ? Ta ciana. Bwana asifiwe. Nĩ rwĩmbo rwainirwo nĩ Paulo na Sila makĩokorokoro mĩrango ĩngĩ. Nĩ rwĩmbo rwainirwo nĩ Paulo na Sila makĩokorokoro mĩrango ĩngĩ. Maico mũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno ndarĩ na hinya igũrũ rĩa mahiũ. Maico mũinĩre ũcio wĩ igũrũ mũno ndarĩ na hinya igũrũ rĩa mahiũ. Nĩ kwarĩ mũirĩtu na Musa akamwamini waigĩre Ngai rwĩmbo. Nĩ kwarĩ mũirĩtu na Musa
Shout to the Lord
God for him. Shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Tunataka kusema kwamba tunataka tufinyange siku ya leo. Bwana Mungu, nimekuja sasa, unifanye kuwa kama upendavyo, maana wewe ni muweza yote. Unifanye kuwa kama upendavyo, Bwana Mungu.
gift of life, oh dear Father. Even the poor in Turkana, they don't have food, water. Oh dear Father, please provide them with some, oh dear Father. Even bless our elders in churches, oh dear Father, and our teachers, oh dear Father. Bless our chiefs in different villages, oh dear Father. We give all the honor, we give all the glory, for everything is possible for you, oh dear Father. Forgive us our sins, oh dear Father, for we didn't mean to do them, oh dear Father. We give you all the honor, we give all the glory, for there is no one person greater than you, oh dear Father. Give us a lot of wisdom to praise you with our talents, oh dear Father. We give you all the honor, we give all the glory. Even continue with this service, oh dear Father, bless us, protect us, and give us understanding with which word we are going to hear from our preachers, oh dear Father. Even as in Jesus' name I do believe and trust. May the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God, fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Tuombe tuthi na mbere na kuhoya. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu nitugucokia ngatho ni tondu wa macio mothe twakunengera, nituragutia Ngai ni tondu we niwe Ngai, ithui tuturaga ni tondu ni uturaga, ithui tuhotaga Mwathani tondu ni utuhotithagia Ngai. Muthamaku waku ni wa gutura tene na tene, muthamaku wa thayo. Nitwakugoca Jehova ni tondu wa gututua matigari ma muthenya wa umuthi. Tutiri na undu wa mwanya tungirugamia ati nikio gitumite tukorwo turi haha Ngai. Tutiri na undu wa mwanya tutiganite na aria mari itanda-ini mathibitari na aria angi maranyamarika na maundu matiganite. No undu tui Mwathani ni ati ni utwendete, ona meciria maria uratwiciria namo no meciria ma thayo. Nikio twarurungana thiini wa kirima-ini giki kia mukuyu. Mwathani twenda kuhehenjeka na kunyiha mbere yaku Ngai. Ithuĩ ta andu turi andu mehagia na kwaria na gwiciria na gutarania. Na nitukwenda kuhoya kurekerwo kuria muthamaki wa thayo tugikorwo tumite wega-ini waku Ngai, na niguo igongona riothe tukuruta thiini wa gikaro giki rituike ni ritikiriku niwe. Thengio ni tondu wa gutuhe iheo iria tuhete Mwathani. Tugacokia ngatho ni gutuhe kiheo kia muoyo, tugacokia ngatho ni gutuhe ugima wa mwiri, ona tugacokia ngatho ni gutuhe ciana ici iratutungata muthenya wa umuthi. Twiga ni wega Mwathani, na ni thank you Ngai ni tondu wa maundu macio mothe utwikire. Kakukiri Ngai ungihana tawe Mwathani, kakukiri Ngai ungitungiringithania nawe. We ni ubatie kuheo goci na gitio na hinya wothe muthamaki mwega. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu twendia gucokia ngatho ni tondu irathimo iria turathimite nacio. Twatara kimwe gwa kimwe Mwathani ni tungiuga amen. Tuona uria Mwathani utwikite na ututugite na itugitiganite Mwathani, ni turakwambararia ni tugucokeria ngatho. Na tondu wi mwega na ningi wi mutugi, Jehova mwega turania na ithu tutongoretie na utuonekanire. Mwathani, ciugo ciaku theru iratwira ati twaikara thiini waku, na cio ciugo ciaku ciaikara thiini witu. O undu wothe tukahoya Mwathani ni ugatuhe. Jehova twenda kuhoya ihoya rimwe ati Mwathani na arikorwo wakiriria guturathima na makiria mothe Mwathani utwararamirie mihaka ya witikio ona mihaka ya muturire. Nitukwira utongorio niwe. Ri ni ihoya ringi Mwathani turakuhoya ati meririria na wendo witu wa ngoro citu ni tuture tukugocithagia na muico uhoro tukona muoyo wa tene na tene. Gituteithie tuthiini wa weru-ini uyu Mwathani, tutikanoranwo na muoyo, no makiria mothe tukona muoyo. Na cio ciana icio tuhete Mwathani ri reke ikure ikiendagwo niwe na ikionekanagirwo niwe. Gitindania na ithuĩ service ya muthenya wa umuthi, undu wothe tungika na twikite Mwathani, itikira utuonekanira. Kiugo kingiario thiini wa gikaro giki tweta the presence yaku ikorwo hamwe na ithuĩ, gitutongorie na utuonekanire. Twairigiceria nyumba ĩno na thakame ya gaturume, na twarekereria Roho Mutheru athamake thiini wa gikaro-ini giki. Ni twenda gukirira hinya wothe wa uria muru Shaitani thiini wa ritwa ria Jesu. Twawagithia kiene na twiga ati gikaro giki uthamaki uria uri kuo ni uthamaki wa Yesu uria turamuona tene. Thengio muthamaki mwega, yuke no ikire thiini witu thiini wa ritwa ria Jesu twana twacokia ngatho. Ithe witu uri iguru, uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru. Tuyo muthio cia utuigana na utuhere mehia maitu o ta ithi tuhagira aria matwihagia, na ndugatutware magerio-ini no gutonokia utonokagia uru-ini, ni undu uthamaki ni waku na hinya ona kugocwo tene na tene.
Amen. God bless you. Praise God, church. Praise God again. For those who have entered the church, welcome to our service. Right now, we are going to have presentations from the children. Thank you. Watoto waende nje. Watoto wote wale wana present waende nje. Ciana mũrĩega. Ciana mũrĩega. Ciana nĩ ciathiĩ nja iria tũĩ. Ciana cia Jesũ cia gũkũ. Ciana mũrĩega. Ũmũthĩ twĩ ciana. Si ndio? Ciana rũgamai. Ciana ikarai thĩ. Rũgamai. Nĩ mwanyita rĩu. Sasa tunaenda hivi. Muikarete thĩ. Ndauga sit up mũkarũgama. Ndauga sit up mũgeka atĩa? Niweke hiyo sit up. Ketini. Tufanye exercise kidogo wakijitayarisha. Ndauga sit up unasimama. Sit up. Niweke hiyo sit up tafadhali kwa screens. Tusome. Hadi ketu atĩa? Anointed to overcome, period. Tuko pamoja? Anointed to overcome, period. Usinione hivi hivi. Tuko sawa? Tutasema, I am anointed to overcome, period. Usinione hivi hivi. Tumeshika? So, tujaribu. Ketini. Sit up. I am anointed to overcome, period. Usinione hivi hivi. Sawa, ketini. Tufanye the last time. Sit up. I am anointed to overcome, period. Usinione hivi hivi. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Philippians chapter 4 verse 13, it says, I can do all things through Christ who strengthens me. Thank you. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army. I'm a soldier in the army of the Lord. Soldier in the Memory verse next. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God.
Hello, church again. This is the class of 7 to 9 years, ready to present memory verses in form of a poem. Welcome. Maya chapter 1 verse 4 to 10, it says, I'm too young. But the Lord said to me, do not say I am too young. You must go to everyone I send you to and say whatever I command you. Do not say afraid of them, for I am with you and will rescue you, declares the Lord. Then the Lord reached out his hand and touched my mouth and said to me, I have put my words in your mouth. See, today I appoint you over nations and kingdoms to uproot and tear down, to destroy and to overthrow, to build and to plant. Thank you. In the light of God, we are marching in the light of God. We are marching in the light of God. We are marching in the light of God. Poem. Shika mkaseme nayo. Shika. Wacha tutumie hiyo instead. Oh, kuna ingine yes. Wacha nipite hapa. Peace is eternity's
Next is the theme song. After the theme song, we'll have the singing game. Kama wewe pia ulishinda, nitapita mapitoni mwako. Nimeanza Bwana, nitashinda, njia mbovu zote nimeacha. Nitapita njia nyembamba, walipita Elina na Musa. Walianza Bwana wakashinda, nitashinda, nitashinda. Kama wewe pia ulishinda, nitapita mapitoni mwako. Nimeanza Bwana, nitashinda, kupokea nyimbo za ushindi. Uliinuliwa kwa mawingu, malaika kutwa wanaimba, wanasifu nyimbo za ushindi. Nitashinda, nitashinda. Kama wewe pia ulishinda, nitapita mapitoni mwako. Nimeanza Bwana, nitashinda.
Yesu apenda watoto, watoto, watoto. Yesu apenda watoto na ni wengi sana. Wengine ni weupe, weupe, weupe. Wengine ni weupe na ni wengi sana. Wengine ni weusi, weusi, weusi. Wengine ni weusi na ni wengi sana. Wengine ni wafupi, wafupi, wafupi. Wengine ni wafupi na ni wengi sana. Wengine ni warefu, warefu, warefu. Wengine ni warefu na ni wengi sana. Wengine ni wembamba, wembamba, wembamba. Wengine ni wembamba na ni wengi sana. Wengine ni wanene, wanene, wanene. Wengine ni wanene na ni wengi sana. Njoni kwake Yesu, kwake Yesu, kwake Yesu. Njoni kwake Yesu, awapenda sana. Njoni kwake Yesu, kwake Yesu, kwake Yesu. Njoni kwake Yesu, awapenda sana. Bwana asifiwe. Tukomeendelea sawa? Tuwe sawa? Sasa tunaenda karibu climax. Tunaenda karibu climax. Good. Everything that I have now, you give to me, Father. Lord, I say, for the love of praise. Oh, yes, you love me plenty, you came to that home. Jehovah Rapha, Jehovah Nissi, I am there. I search around, there's no one else like you. I am choosing to be better. God, your grace and mercy is always the God of it. He has given me victory.
God. They cannot be paralyzed. Say my eyes. They are the eyes of God. They cannot be blind. Say my whole body. It's the temple of God. It cannot go down. It cannot go down. It cannot go down. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Tell me, say, my hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My head is the head of the Lord. My body is the temple of God. My ass cannot be down. Say I cannot be down. My head is the head of the Lord. My body is the temple of God. My ass cannot be blind. Never. I cannot be down. Do you know what? I'm a new creation.
a good job? Hawa walimu wako kwa mlango na watoto, ebu ingieni vile tu muko. Sit up. Moriganeirwo. I'm anointed to overcome. Period. Usinione hivi hivi. Ambia neighbor yako asikuone hivi hivi. Sawa? Nimeona wewe unashinda shieka. Wamefanya kazi mzuri. Hebu wapigeni makofi kwanza kidogo. Sawa? Hivyo. Sasa tuko time ya Sunday school, si ndio? Nikahidaga Sunday school. Na Sunday school tuko na arimo na ciana. Si ndio? Aya ni arimo. Ciana ni ariko. Ciana cio moko iguru. Asha aya meha ni arimo. Ciana cio moko iguru. Leo kila arimo mareka na ke mwana gaka ke. Tupatie hiyo wimbo. Say my hands are the hands of God. They cannot be paralyzed. Say my eyes, they are the eyes of God. They cannot be blind. Say my whole body, it's the temple of God. It cannot go down. It cannot go down. It cannot go down. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. My hands are blessed. My legs are blessed. My head is blessed. Everything is blessed. Tell me, say, my hands are blessed. My legs are blessed. Say I cannot be down. My head is the angel of the Lord. My body the temple of God. My eyes cannot be blind. Never. I cannot be down. You know what? I'm a new creation. The word my hands are blessed. My hands are
give God a mighty clap. Watoto waketi. Wale walimu wameketi wakuje. Wacheni kuenda, rudini. Wale watoto wameshikwa na wale wameketi, wale wako juu pia teremkeni. Tunataka tuombee watoto. Siala choerwa. Habari yenu watoto? Haya, tuangalie mbele tafadhali. Tuangalie mbele. Haya, tutulie, tuombe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Neno linasema aje? I am what? I'm anointed to. Wangapi wako anointed to overcome? God bless you. So wacheni tuombe katika jina la Yesu. Mtakatifu Mungu na Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwema, wewe ni kimbilio na wewe ni tegemeo. Asante kwa upendo wako juu ya watoto wetu. Bwana, asante maana ulitupa hao watoto ukiwa na kusudi, na tumewapokea kama baraka katika maisha yetu. Mahali wamefika katika maisha yao, ni wewe umekuwa mfalme, ni wewe umetawala katika maisha yao. Uinuliwe na utukuzwe Baba wa mbinguni. Ni asante kwa sababu neno lako limefika na liko na nguvu kweli, ya kwamba watoto hawa they are anointed to overcome every challenge, every works of the enemy, anything that comes in opposition ndani ya maisha yao. Hawa wamepakwa, hawa wamejazwa kupigana na adui na kumshinda katika maisha yao, katika jina la Yesu Kristo. Na asubuhi ya leo Bwana, tunatubu dhambi zote na makosa ambayo huenda itawazuia kutimiza hiyo ahadi ndani ya maisha yao, katika jina la Yesu. Dhambi zozote toka kwa maisha yao, hata kwa wazazi wao, tunatubu na tunaomba Mungu wetu ukaweze kutusamehe zote na kututakasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, uishie milele maisha ya hawa watoto, kama hilo neno limesema hivyo, vile ulisema na ukaambia Yeremia, ulimteua hata kabla hajaumbika ndani ya tumbo ya mama yake. Kuna kila umeumbia kila mtoto hapa, na tunatangaza hicho ndicho atakuwa katika jina la Yesu. Destiny za hawa watoto, they will not be exchanged, they will not face opposition, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakuomba ya kwamba kama vile neno lako limesema katika kitabu cha Ephesians 2:10, ya kwamba umewaumba katika Kristo na ukawapa kazi ambao uliwaandalia kufanya hapa duniani. Baba, tunaomba in the name of Jesus watatimia na watakuwa vile katika jina la Yesu Kristo. Tunawasukuma na neno lako wakaingia mahali wameshindwa katika masomo yao, katika maisha ya shule. Mungu wasaidie katika hali ya wazazi wao, wape provision ya hawa watoto ili wasikose chakula, mavazi, school fees na chochote wanahitaji katika haya maisha. Baba, bariki wazazi wao ili wakaweza kupata na kuwapa katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, tuko na wale ambao ni firstborn katika hati ya hawa Bwana, na tunawainua kwako, na tunaomba vita zote ambazo firstborn wanapigana nazo wapiganie, na tunatangaza firstborns wamebarikiwa. Wale wengine ambao ni watoto chini ya hawa, tunawaombea watakuwa na umoja katika hizo nyumba katika jina la Yesu. Wale ambao ni lastborn, wasaidie nao kuchukua nafasi yao kadiri ya neno lako, ya kwamba hata nao watatumika katika nafasi yao. Nyumba zao Bwana na maisha yao umeyabariki. Twanena baraka kadiri ya neno lako likawa juu yao na katika maisha yao katika jina la Yesu. Walimu hawa ambao wamejitolea na kujipeana kwa kazi hii, Bwana usiwaache vile, maana tunajua you are rewarder of those who diligently seek you.
Baba, walimu hawa uwabariki, uwainue na hata leadership yote, hekima ya kufanya kazi hii nzuri uwape katika jina la Yesu. Uinuliwe Bwana na utukuzwe. Wazazi wote katika hali ya kulea watoto, wape hekima ya kulea watoto. Wale ambao wanangoja kupata hiki kipawa, twawaombea delivery nzuri katika jina la Yesu. Wale ambao ni wachanga kabisa, twawanenea nguvu za Bwana na kuwalinda. Vile Bwana uliwaleta hapa duniani na ukawatuma na usaidizi wa hata malaika, tunawaombea watakuwa pamoja na hawa. Roho Mtakatifu, twaomba ukajae hawa watoto na ukawaongoze katika hali zote. Katika jina la Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Tuseme amen kwa nguvu. Amen. Thank you. God bless you. Aya, tutaketi alafu tupate vijana wanarika. Haya, twende tuketi. Haya, vijana wote wanarika, tafadhali tusimame. Moyuthi wothe, njiguaga tukiuga moyuthi ni mundu wothe wina miaka thi ya 35. Angĩkorwo wĩ hau nĩ wega ũrũgame tũhoe hamwe. Kũhoya nĩ kwega tondũ Ngai nĩ atũteithagia. Na tũgĩka ũguo nĩ ngũthoma kiugo aroma Romans 12 mũhari wa 2. Ĩroiga atĩrĩrĩ: tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ, rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie wanyu nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega, marĩa mamũkenagia na marĩa makinyanĩru. Mwathani agocwo. Ũhoro wa kũgarũrwo meciria anake na airĩtu nĩgetha tũhingie wendi wa Ngai, Romans 12. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuga be transformed. Mwathani atũteithie. Na tutaomba katika jina la Yesu Kristo. Mwathani, nĩ twagũtĩa oro rĩngĩ, tũnyihĩte mũno magũrũ-inĩ maku tondũ we wĩ Ngai mũnene. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watungatĩra ciana iria nini. Rĩu nĩ twaingĩra level ĩno ĩngĩ Mwathani ya ciana cia youth Mwathani, iria ũheanĩte gĩikaro gĩkĩ na nyũmba yaku ona mĩciĩ gwitũ Mwathani. Nĩ twacokia ngatho tondũ nĩ kĩĩga kĩmwe gĩaku Mwathani thĩinĩ wa nyũmba yaku Mwathani. Ngai, andũ ethĩ nĩ ũmoĩ ona ningĩ nĩ ũmendete. Naya twamarehe kũrĩ Mwathani, tũmambararĩtie na kũrĩ mũthamaki mũnene Jehova Ngai, tũkĩrira wĩhia wothe ũkonainie na yuthi itũ, marĩa tũĩ ona mangĩ tũtoĩ mũthamaki. Jehova Ngai, tũkahoya ũrũe haro ciothe mũyuthi o wothe ararũa nacio, agĩthiĩ gũkinyanĩra na gũtuĩka kĩrĩa Ngai wendaga atuĩke arĩ gũkũ thĩ Mwathani. Twagũthaitha mũthamaki, aya nĩ andũ wendete akũhunjia kiugo gĩaku, akũhingia wendi waku, no toguo kiugo gĩkĩ kĩaria Mwathani, atĩ o ũmwe wao etĩkĩre kũgarũrwo meciria nĩguo Mwathani mamenye ũrĩa wendaga. Twagũthaitha mũthamaki, ũke ũguo kũgerera Roho waku Mũtheru, na nĩgetha o ũmwe wao ahandwo kiugo-inĩ gĩaku, hinya-inĩ waku, njĩra-inĩ ciaku, atĩ harĩ we Jesu matikoima mũtũrĩre wao wothe Mwathani. Nĩ kũrĩ arĩa Mwathani metereire mawĩra, ũmahe mawĩra. Arĩa marathoma ũmaririkane. Arĩa metereire kũgĩa na mĩciĩ Mwathani ũmahe arata arĩa Mwathani mamagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twahoya atĩ Mwathani mĩtũrĩre yao nĩ gũkinyanĩra, nĩ megũgũtungatĩra wĩ thĩinĩ wao na njĩra ciaku nĩ megũcibuata, matikoima ho, matikoiywo nĩ ngoma na njĩra iria ciothe arabanga, iria twaciũkĩrĩra na twacithararia
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Twatangatha atĩrĩrĩ, aya nĩ arathime nĩwe Ngai. Rĩu matongorie no mahe Roho waku Mũtheru aikaranagie nao na matongoragie, amathomithie, amonie njĩra Mwathani maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega ũkumio na wambarario thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Thank you. Ngai amũrathime. Tũgwĩta Elder Mugabi atuhe announcements. Elder Mugabi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni tukenete na tugacokeria Ngai ngatho ni mahinda maya tuhete riri twina climax ya church school, na ni tuona a marked growth from last year. Ithe matiri na activity nyingi this year. Yes, let's appreciate our church school. Na thank you Ngai wa mwe amurathime utongoria wa Sunday school, church school na alimu wao ona ciana. We have seen a marked progress, so God continue blessing you. Niguya kamweke gaka handu-ini ha LCC ya muciu na handu ha parish minister ndimukaribisha inyuothe thiini wa PCA Mukuyu muigue mwi haria hagirire tugithi na mbere kugoca Mwathani. Karibuni nyote. Ukikorwo hii wi mugeni no tukurie na giteo rugame. Labda ni siku ya leo umekuja kushiriki kanisa hili, waweza simama tukaweza kujiwana. Tiga hii muhunjia na eo ndore murehire acio ngi no marugame. Yes, we have. Wigweteritwo na njira nguhi na kuria umite. Mwathani agocwo. Amen. Amaritwa makwa njitagwo Winifred Wanja. Imite Ngorano. Soma kanitha witagwo Macadamia Church uria Ngorano Parish. Yukite kugeithia mwana witu Nancy Wambui. Thank you. Let's appreciate her. Bwana asifiwe. Niĩ na niĩ njĩtagwo Solomon Matu Amigwe. Ane aciari akwa. Tukite igongona rĩrĩa Nancy tũmũnyite mbaru tũraugire nĩ araingĩrire wĩra-inĩ wa gũtungata Mwathani, tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ, nĩ aruti a Ngai nĩ aruti gũtarĩ. Niĩ ngoragwo ndĩ memba wa kanitha wĩtagwo Macedonia Church kũrĩa Ongataro Ngai. Nĩkuo njikaraga, ũguo njũkĩte gũkũ gũcera nĩ ũndũ wa Nancy. Asanteni. Karibu, asanteni. Mwathani agocwo kanitha. Hamaritwo ni Francis Migwe wa Matu na witu nyumite kuria Mathira West, kanitha yetagwo Macadamia Ngorano Parish Tumutumu Presbytery. Na otogwo maigua ani andu akwa nio tukite nao guku kwanyu, na nindakena ni maundu macio tuona haha mbere ma andu acio matukenia muno haha. Thank you very much. Asante. Ucio giukite kurugama ndakige wivu uguo tukiumenye. Ni ndiko kuma kuria Bethisaida. Aya, thank you. Asante niguo turehera ageni acio. Bwana asifiwe. Njitagwo Rosary Wanjikũ, nyumite Setright. Ndĩ njirani mutarajiwa, tondu Ngai ateithia karibuni ni gukorwo ngithamira mwena uyu na ngukite Matanga, ndauga tuthome hamwe na inyuĩ. Asante. Brothers and sisters, through Christ, our Lord and Savior, my name's Clement Kamau Mwangi from PCA Nakuru, Sabab. Msinione hivi hivi, niko na my mom pale mbele kupitia wale mwaliko wa kanisa. Thank you and God bless. Asante. God bless you too. Ageni itu niturugamei, wageni tusimame. Kuna watu hapo waona vizuri, wageni tusimame tena. Hiyo ni vizuri. Baba Mungu wa mbinguni, umetutembelea leo, umetupa wageni kwa upendo wako Baba. Baba Mungu wa mbinguni, umetutembelea
Asante. Ageni itu mũngĩcoka cikaro icio mũthomaga kũrĩa ngorano mũtware ngeithi cia wendo wa Mwathani. Na asanteni kwa kuja. Nĩ tũrĩ na district ĩtagwo Ebenezer, nĩo magakorwo me wĩra Sunday coming, koguo mathiĩ na mbere kwĩharĩria Ebenezer district. Nĩ tũrĩ na ngatho tũgũcokia handũ-inĩ ha mũtungatĩri na handũ-inĩ ha OCC ya mũciĩ ũyũ nĩ ũrĩa mũkoretwo mũkĩnyitĩrĩra wĩra wa Mwathani na njĩra ĩyo ya kwĩrutĩra na njĩra ya kũrehe iheo cianyu cia offertory, thanksgiving, tithe ona iheo iria ciothe mũrehaga thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ tũciamũkĩrĩte, mũigue nĩ tũcoketie ngatho na Ngai wamwe athiĩ na mbere kũmũrathima, athiĩ na mbere kũmwenda na kũmũtuga na wendani ũcio. Nĩ tũrĩ na rĩanĩrĩra rĩa kuma kwĩ brigade, nĩ maracokia ngatho kũrĩ inyuĩ aciari nĩ ũguo mwarekereirie ciana ciũke mũthenya wa Thursday na mũthenya wa Friday nĩ ũndũ wa meharĩrĩria ma inspection na badge assessment. Koguo nĩ macoketie ngatho kũrĩ aciari acio marekereirie ciana na ciana nĩ ciokire na nĩ ithomithĩtio. Rĩu mũthenya wa inspection na badge assessment nĩ tarĩki 5 mũthenya wa Monday no twĩkũroka na ciana nĩ irerio cigoka tene. Koguo aciari nĩo makĩrĩ na ũhoro wa gũgĩũkĩria ciana icio na gũciharĩria. Ciana cirendwo cikinye gũkũ quarter to 7, 6:45 rũcinĩ na nĩ magakora arutani ao nĩ ũndũ wa preliminaries ya mekaga kamũira inspection na badge ĩkĩanjĩrĩirie. Nĩ kũrĩ kũcenjia uniform na maũndũ marĩa mangĩ mothe kĩama kĩa brigade kĩharĩrĩirie. Nao ayuthi aitũ nĩ maramenyithia student orĩa othe makoragwo me high school atĩ nĩ maharĩrĩirio program kuma tarĩki 13 nginya tarĩki 17 mweri ũyũ wa December. Nĩ marĩcemanagia gũkũ kanitha kuma thaa 8 nginya thaa 11 nĩgetha mathomithio. Nĩ kũrĩ na mentorship program, nĩ kũrĩ na fellowship marĩkaga among other things. Koguo no wega wĩ mũciari wĩna mwanake kana mũirĩtu wekĩre high school nĩyo target group ya program ĩno ya holiday. District fellowship kũrĩ district harĩrĩirie kũrĩa cirĩ gũthiĩ mahoya mũthenya wa ũmũthĩ kana kiumia gĩkĩ. Nĩ tũrĩ na Bethlehem district magũcemania kwa Mr. na Mrs. Kafiro kana wa Kimani mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10. Tumaini district megũcemania kwa Mr. na Mrs. Home nĩ wekaine ka Tababa na Mama Jack na nĩ ũmũthĩ mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10. Shalom district magacemania mũthenya wa Wednesday thaa 11 na nĩ kwa Mr. na Mrs. Chege Nyongo na makauga youth kana children nĩo magakorwo magĩtongoria fellowship ĩyo. Birishiba district nĩ makũrio matithie after the service macemanie harĩa car park ya mũtungatĩri nĩgetha maranĩrie. Zion district magũcemania kwa Elder John Kamau na nĩ thaa 9:45. Ebenezer district mena fellowship mũthenya wa ũmũthĩ kwa Johana Mwangi kana ndagĩtarĩ na nĩ thaa 10. Nĩ tũrĩ na arutani aitũ arĩa makoragwo na ciana cia church school na ũmũthĩ nĩ twamona. Ithuĩ twamenya arutani arĩa makoragwo na ciana citũ. Let's appreciate them. Amwe nĩ ndona no marĩtwa thomaga no amwe rĩu ndanjia kũmona na nĩ ũhoro mwega na nĩ kũrĩ gĩkeno mũno gũkorwo na ciana icio. It's very good to interact with them. You gain a lot of wisdom along the way. First service ciana cia 6 years and below magakorwo na Liza na Masa Wabui. Second service magakorwo na Esther Wajeri na Aris Jabi. Ciana cia 7 to 9 years first service magakorwo na Elder Titus na second service magakorwo na Ruth Miano. 10 years and above first service magakorwo na Boniface Mwaura na second service magakorwo na Elder James Wadimi. Nĩ tũrĩ na gĩikaro kĩmwe gĩa kuma kũrĩa Bethany district kĩrĩa twamenyithĩtio mũthuri mwene kuo nĩ ahurũkire, gĩikaro kĩa Simon Shauri na nĩ kũrĩ fellowship mũthenya wa ũmũthĩ thaa 10. Koguo district ya Bethany nĩ meharĩirie na arĩa mangĩhota gũthiĩ kuo no wega nĩgetha tũgwatanĩre na family ĩyo. Nĩ tũmenyithĩtio mũthenya wa mathiko nĩ tarĩki 6 rĩrĩa wakorwo gwĩ Tuesday na nĩ kuma thaa 4 cia rũcinĩ o kũu mũciĩ gwake kũu Riverside Estate. Nĩ kũrĩ na rite of passage nĩ twamenyithirio na nĩ yatekire praise tarĩki 2 2nd of December
na ciana cikĩrĩ o wega na no cirathi na mbere kũhona. Muthenya wa kwanjĩrĩria counseling nĩ tarĩki 8, mathiĩ ũguo nginya hĩndĩ ya graduation nĩ 12 December. Koguo kũngĩkorwo kwĩ hihi kana karuithĩtio mbere na gatiathiĩte mataro, opportunity ĩyo ĩkĩrĩ oho na makaripoti tarĩki 7. Acio nĩ kũrĩ kategori acio makoretwo mathiĩte mbere na matiahĩtũkĩirie ũhoro wa mataro, nao makaripoti tarĩki 7, nĩgetha counseling yanjie 8, 9, 10 ũguo nginya 12. Koguo opportunity ĩyo ĩkĩrĩ ho na no wega gũkĩmenya. Nao airĩtu aitũ nĩ kũrĩ na counseling acio mararĩkirie kĩrathi gĩa 8, na counseling ĩgĩkĩrwo gũkũ PCA Mũkũyũ tarĩki 8 nginya tarĩki 9, na muthenya wa graduation makagraduate hamwe na imwana citũ na nĩ 12 of December. Charges nĩ 700 nĩ ũndũ wa kũgũra t-shirt na certificate, na mahũthĩro macio mangĩ Women's Guild parish level nĩ magakorwo makĩhota gũteithĩrĩria. Nĩ kũrĩ na tea graduation ĩharĩrĩirio, tea graduation tarĩki 8 January 2023. Koguo arĩa marathoma tea na nĩ marĩkĩtie mathiĩ na mbere kũharĩria nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Nĩ kũrĩ na parish event ĩharĩrĩirio nĩ ũndũ wa teens. Nĩ kũrĩ na TE teens kana ciana ciria ciĩ secondary na ingĩ ciĩ 7 na 8 ingĩhota gũthoma theological education by extension. Program ĩyo ĩho na ĩgatuĩka launched on 9th January 2023. 9th January 2023 harĩa handĩkĩtwo 2024 ni 2023. Koguo we wĩ mũciari na wĩna mwana wĩ hau ũguo manjĩgĩria kuma 7, 8, form 1, form 2, na nĩ program njega ya gũthoma TE na nĩ ya teens. Koguo ĩkĩrĩ ho 9th of January na ĩrendereithio nĩ Parish Christian Education. Nĩ kũrĩ na intercessory prayers iharĩrĩirio nĩ EVC nĩ maharĩrĩirie intercessory prayers na magakorwo ma 10th December, mahoya ma 10th December, na nĩ kũrĩa mũciĩ wa PCA Kitamayo kuma thaa 3 rũcinĩ. Nĩ kũrĩ na kĩrathi kĩharĩrĩirio nĩ ũndũ wa ciana citũ cithome nĩgetha ihingũrĩrwo confirmation na ituĩke full members. Catechism class program ĩyo ĩho na nĩ catechism program module 2 na wekanjĩrĩria tarĩki 19 nginya tarĩki 23 na nĩ gũkũ PCA Mũkũyũ na nĩ kuma thaa 2 cia rũcinĩ nginya thaa 6:30. Koguo wĩ mũciari wĩna mwana hihi ũtarĩ watuĩka confirmed no wega akĩharĩrio nĩgetha agĩũke kĩrathi kĩu athome. Macio nĩ mũtuma namo. Ngai wa muoyo mũrathime na mwende na mũtuge na wendani, na nĩ kũrĩ na marũa me haha ma Kĩhara Phyllis wa Rũgũrũ, Bosage International, Kenya Reclaimed Rubber, Ephantus Githinji, Mwaniki Agnes Mwake, Samuel Chege Mwangi na Mwaniki Agnes Mwake. So no moe marũa macio after the service. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa church school na no twende chairman wa church school atwĩre program ya ũrĩa koretwo ĩhana kiumia kĩu na hihi maono marĩa akĩrĩ namo, vision for the whole year. Karibu, let's appreciate him as he comes. Nĩ thengiũ mũno Elda Mũgambi. Mũrĩega rĩngĩ. Mwathani agocwo. Yes, njĩtagwo Boniface Mwaũra. Nĩ ni chair wa church school mwaka ũyũ wa the year 2022-2023. Na nĩ ngũrio ngĩthiaga na mbere wabici yakwa arĩa me hakuhĩ moke tũma introduce. Acio ngĩ nĩ mathire. Wĩra nĩ mũingĩ ti kũra morire, me mwena ũrĩa ũngĩ makĩhang'ĩra ciana, no arĩa mehoreke moke. Aya. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Alice Njambi wa Kamau, the organizer wa church school the year 23-24. God bless you. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Marĩtwa nĩ Anijeri wa Gacũgũ na ngũkorwo ngĩtungata ta vice chair lady.
2022-2023 mwathani amũrathime. Reke na patron witũ tũgeithie hanini. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Charles Njuguna na nyenda mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia, na ndwakiona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega, twĩna arimũ aitũ na no kũmacokeria ngatho nĩ wĩra wega makoretwo makĩruta, ona inyuĩ nĩ kũmũcokeria ngatho ta parents nĩ ũndũ wa gũtũhe ciana wiki ĩno tũgakorwo nacio, na we thank God. Chair nĩ egũtwĩra maũndũ marĩa me mbere itũ. Mwathani agocwo rĩngĩ. As ũrĩa muona ciana nĩ tũkoretwo tũkĩmaharĩria wega, na nĩ tũkoretwo na maũndũ maingĩ tũkoretwo tũkĩmekĩra mwaka ũcio ũrathirire. Nĩ tũkoretwo tũkĩharĩria ona arimũ enyewe, nĩ tũkoretwo na semina cia arimũ. Nĩ muona arimũ nĩ mareka tũũndũ tũingĩ twega, nĩ tũkoretwo tũkĩmaruta, nĩ makoretwo magĩthiĩ semina. Aya nĩ tũkoretwo na activities nyingĩ cia ciana, na bado twĩna nyingĩ ona ciroka. No makĩria ya ũguo rĩ, nĩ mũrona gĩthomo gĩa Kenya nĩ gĩcenjetie. Nĩ gĩcenjetie gĩthomo gĩa Kenya. Kĩretwo atĩa? Kĩretwo atĩa? Yes, kĩretwo CBC. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, ona ithuĩ ta Church School tũtirenda gũtigwo thutha. Thirikari ĩgĩcenjio, ona ithuĩ tũrenda gũthiĩ na mahinda. Na nĩ ũndũ wa ũguo he indo tũrabatara kũringana na gĩthomo rĩu na ũrĩa tũroka tũmarutĩte rĩ, nĩ tũkũbatara manyamũ ĩno ĩtagwo printer. Ndiũ ũrĩa ĩtagwo na Gĩkũyũ. Ndikĩũĩ hakahe mũndũ ũrĩa ĩtagwo na Gĩkũyũ. Printer ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Nĩ ndĩ mwarimũ, no korwo hena mũndũ ũramenya na Gĩkũyũ. Macini ya gũcaba nĩguo ndĩraigua ĩtagwo. Nĩ tũramĩbatara tondũ ciana tũkĩma engage thikũ ici rĩ, one nĩ werĩa ĩkĩrĩtwo harĩa mbica-inĩ. Ĩyo nĩ ra print na bado nĩ ra photocopy na bado nĩ reka kĩndũ gĩtagwo scanning. Na tondũ no igua retwo Church School, ti karĩa kanini ka andũ erĩ, nĩ ya cukuru. Nĩ mwanyita ũhoro ũcio. Nĩ ũndũ wa ũguo tũkũbatara ĩrĩa nene, nĩ ũndũ wa gũkorwo ĩkĩruta maratathi maingĩ. Tondũ o Sunday nĩ tũkoraga twĩna activities cia ciana. Rĩmwe nĩ twendaga kũmanengera maratathi meke coloring. Rĩmwe nĩ twendaga kũmoria ciũria na matũcokerie matũrehere na mangĩ maingĩ. Nĩ ũndũ wa ũguo nĩ tũrabatara macini ĩyo, o ũrĩa tũrathiĩ tũ improve-ĩte, o ũrĩa maũndũ maroka macenjetie, nĩguo tũtwarane na mahinda. Macini ĩyo mũrona hau mbica-inĩ nĩwe ĩkũbatara kũringana na wĩra witũ, tondũ ti maratathi manini tũrĩrutaga na nĩ weekly. In fact nĩ tũkoretwo tũkĩhũthĩra mbeca nyingĩ mũno, tũratathi tũnini ũgakora nĩ mũrahũthĩra mbeca nyingĩ tũthiĩte kũrutithia nja. Print ĩyo muona hau enda 130 na ndigwĩciria no rĩage kuma kwĩ members aitũ. Nĩ mũrona ta cingĩaga kweri? Nĩ mũgũtũhe mbeca icio? Nĩ mũgũtũhe mbeca icio? Nĩguo tũrenda, na Ngai amũrathime nĩguo tũhote gũthiĩ na mbere na gũkũra, tũingĩre level ĩyo ĩngĩ tũrenda. Aya, Ngai amũrathime, thengiũ mũno. We are going to call Elder Charles to come and lead us in removing offering. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. O toguo twerwo nĩ our chair atĩ nĩ tũrabatara macini ĩyo, nĩ tũkũmũria tũnyihĩtie mũno ta aciari, mwĩtĩkĩre gũtũnyitĩrĩra, na nĩ tũhetwo rũtha nĩ chairman ona okorwo ti fundraising, nĩgetha tuone kana no tuone mbeca tũngĩgũra macini ĩyo, na nĩgetha ona ithuĩ tũhote tũgĩthomithia ciana citũ na CBC, na nĩ njũĩ nĩ mũgwĩka ũguo, tũrikarikĩrie mĩhuko itũ na Ngai nĩ gũtuĩkaga kũmũrathima. Tũgĩkaga ũguo nĩ tũkũria andũ arĩa mangĩkorwo mena gĩcunjĩ no moke haha nĩgetha tũhe twĩ hamwe, ona magĩũkaga tũrie our deacons metĩkĩre gũtũrehera ciondo ici kindly, na nĩgetha tũthiĩ twĩ hamwe. Those with their tithes please tũgeragĩrie nĩgetha tũgereire kũhonokia mahinda.
Keitoe muthingu nĩ tuoka mbere yaku mĩaraho ũmũthĩ tũgĩcokeria ngatho tukimenya mwathani atĩ we nĩwe mũheani wa indo ciothe njega tukamenya mwathani atĩ nĩ rĩathani rĩaku atĩ tũgĩũka nyũmba yaku mwathani tukagaya imwe ũtũhete nĩgetha wĩra waku ũthiĩ na mbere tukwenda gũcokeria ngatho mwathani nĩ ũndũ wa wathĩki ona wĩheani wa ndungata ici ciaku icimenyete atĩ mwathani kũnyitĩrĩra wĩra waku nĩ kũrĩ na kĩrathimo tukahoya mwathani ũrotuĩka wa kũmeka wega mawĩra-inĩ mao umagaranagia nao mwathani no mekaga wega mahinda marĩ mothe twakĩhoera ona bamĩrĩ ciao mwathani ũrotuĩka wa kũmarathima ona kũrĩa matindaga mwathani reke mwatagwo arathime nĩ ũndũ wa wĩheani wao ona ningĩ mwathani ũrothiĩ na mbere kũmaiga kiugo-inĩ gĩaku na nĩgetha nĩ ũndũ wa ũtungata wa mwathani ũkamahe muoyo wa tene na tene na twahoya nĩ ũndũ wa Jesu Kristo arĩ we mwathani witũ amen. Tũkũria arĩa me kũu igũrũ no mahũthĩre ciondo icio na ithuĩ tũrehe indo citũ twambĩrĩrie mwena ũyũ na kwaya no mũtũhe namba tũgĩka ũguo. Twanjĩrĩrie mwena ũyũ please tũke tũgeragerie nĩgetha tũthiĩ tũhiũhĩte twanjie mwena ũyũ tũke tũthiĩte ũguo kwaya tũhe namba. Tukuria deacon ndi umwe kuru no aturehere ciondo icio ciko balcony please etekere guka na ciondo icio kindly
nigetha tuhoe twi hamwe. Deacons no tuke nigetha tuhoe hamwe. Tuhoe. O ringi Mwathani nituka mbere yaku tugicokeria ngatho ni tondu Mwathani ni utwendete na ni utwikite wega, kuona ati Mwathani ni uturathimite ati utiukite nyumba yaku o uguo moko matheri, no ni utuhete kindu na nigetha tukugoce na indo iria tuhete. Twacokeria ngatho Mwathani ni undu wa o mundu wothe werutira aheana kindu ona kiringi na nigetha wira waku uthie na mbere. Tukahoya kirathimo giaku Mwathani kiromakinyira na mature mainaga wega waku ni undu utungata wao. Ni kuri aria mangienda kuheana Mwathani na matinahota, tukahoya nao Mwathani urotwika wa kumarathima na nigetha makenage mari nyumba-ini yaku. Iheo ici ndungata ciaku cia heana tukahoya Mwathani kihuthika ihuthuke nigetha uthamaku waku uthie na mbere, na ni undu wa Jesu Kristo tuhoya na tucokia ngatho. Amen. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa mathomo rĩa mbere nĩ Jeremia 1:4-10. Mũthomi nĩ Olivia Wanjiku. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amarĩtwa njĩtagwo Olivia Wanjiku wa Kamande na ngũthoma ibuku rĩa Jeremia 1:4-10. Yugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndũmĩrĩri ya Jehova yakinyĩrĩire ngĩrwo ũũ: ona mbere ya itanakũmba nda ya nyũkwa-rĩ, no ndakũĩ, ningĩ ona mbere ya ũtanoima kũu nda-rĩ, noguo ndakwamũrĩire ngĩgũtheria. Nĩ gũtua ngũtuĩte mũnabii wa kũrathĩra ndũrĩrĩ maũndũ. Hĩndĩ ĩyo niĩ ngĩcokia atĩrĩ, woi Mwathani Jehova, ta rora wone atĩ ndingĩhota kwaria nĩ ũndũ ndĩ mũnini mũno. No Jehova akĩnjĩra atĩrĩ, tiga kuuga ũguo atĩ wĩ mũnini mũno, nĩ ũndũ ũgũthiĩ harĩ mũndũ o wothe ũrĩa ngakũrekia harĩwe. Onaguo ũndũ o wothe ũrĩa ngagwatha noguo ũkaaria. Menya ũmetigĩre, nĩ gũkorwo ndĩ hamwe nawe. Ngũhonokie ngũhonokie, ũguo nĩguo Jehova ekuga. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩgĩtambũrũkia guoko akĩhutia kanua. Ningĩ Jehova akĩnjĩra ũũ atĩrĩrĩ, ndagwĩkĩra ndũmĩrĩri yakwa kanua. One, ũmũthĩ nĩguo ndagũtua mũnene wa ndũrĩrĩ yakwa kanua. Ndũrĩrĩ
ona wa kũndũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, nĩgetha ũharaganagie na ũhehenjanage na ũninanage na ũng'aũranagie, ningĩ ũcokage gũtiranĩrĩra ona kũmanĩrĩria. Ngai arathime ciugo ciake thĩ. Mathoma arĩa kĩrĩ nĩ Luka 5:1-8. Mũthomi nĩ Ryan Njenga. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Ryan Njenga na ngũthoma ibuku rĩa Luka 5 kamwari ka mbere nginya ka 8, na ikuga atĩrĩrĩ, na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa kĩrĩndĩ kĩamũhĩtũkaga gĩkĩigua ũhoro wa Ngai, Jesũ akorirwo arũgamĩte rũtere-inĩ rwa iria rĩa Genesarati, nake akĩona marikabu igĩrĩ cikaire rũtere-inĩ rwa iria rĩu. No atahia acio ngũyũ nĩ maimĩte marikabu-inĩ na nĩ gũthambia mathambagia ngara ciao cia ndigi. Nake agĩtonya marikabu ĩmwe yarĩ ya Simoni, akĩmũthaitha amĩtware hanini yume rũtere-inĩ. Agĩcoka agĩikara thĩ akĩruta kĩrĩndĩ ũhoro arĩ marikabu-inĩ. Na atiga kwaria akĩra Simoni atĩrĩ, ta twara marikabu harĩa hariku, mũikũrũkie ngara cianyu cia ndigi iria-inĩ mũtahe ciũngũyũ. Nake Simoni akĩmũcokeria akĩmwĩra atĩrĩ, mũnene witũ, nĩ tũrutĩte wĩra wa hinya ũtukũ wothe na tũtinagwatia kĩndũ ona kĩ. No rĩrĩ, nĩ ũndũ wa kiugo kĩu gĩaku nĩ ngũikũrũkia ngara iria cia ndigi. Nao marĩkia gwĩka ũguo makĩgetha ciũngũyũ nyingĩ ma, nacio ngara ciao cia ndege igĩtuĩka. Nao makeheneria arĩa marutithanagia wĩra nao marĩ marikabu-inĩ iria ingĩ atĩ moke mamateithie. Magĩũka makĩũria marikabu icio cierĩ kĩ, nacio ikĩenda kũhorokera maĩ-inĩ. Nake Simoni Peter ona ũguo akĩinamĩrĩra maru-inĩ ma Jesũ akiuga atĩrĩ, ta njeherera Mwathani, nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ mwĩhia. Mwathani arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo. No tũthiĩte wega. Ũmũthĩ twauga twĩna mwarimũ na kĩ? Na mũrutwo. Kahinda ona tũgĩthiĩ mahunjio-inĩ tũkuona maũndũ macio merĩ. Tũrũgame igũrũ tũthagathage ngoro citũ na rwĩmbo namba 449 448. Ndũkahĩtũke Mwathani. Ndũkahĩtũke Mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera Oh
Father, dear God, we come before you this wonderful afternoon, saying that you're Jehovah Jireh, saying that there is none like you. Heavenly Father, as I preach your word to this congregation of believers, Father God, I want to pray, God, that you may bless them, O God, and help them, O God, to understand the word and help them, O God, to use them in their lives, Jehovah Rapha. Oh God, bless the believers and God be with them, oh God. Father God, be with us, guide us and protect us. In Jesus' name we pray. Madhani agosho. Madhani agosho rege. Kwa reto jitago wagoi wa karaoke. Kana hope na demo honoku. So today I'll be preaching in English, but next time I will perfect my Kikuyu. Amen. So today is Church School Sunday, and our theme will be about anointed to overcome. I just want you to turn to your neighbor and ask your neighbor, are you anointed to overcome? So before we get started, let me ask you a question. What is to be anointed? So to be anointed is to be chosen by God to be able to accomplish a particular task. Have you ever been anointed by God? So, to overcome is to succeed in dealing with a situation or a difficulty. So, in Philippians 4:13, the Bible says that I can do all things through Christ who strengthens me. So, in this verse, it teaches us that when we turn to Jesus Christ, we are able to do things that we never had imagined that we can do, or face the things that we had never wished to face. For example, if you believe that right now you can do miracles and you can perform all those things that Jesus was performing. Amen? So, anybody can be anointed by God, regardless the age, the wealth, the possession you have, the family members, whatever situation you're in, even though you are a pastor, a teacher, whatever, you can be anointed by God. In the Bible, we have examples of people who are anointed by God at a tender age. So we have Samuel. Samuel was called by God at a tender age to serve him. And you know, this story makes me, when I read this story, I get so interested because Samuel was born, after being born, was taken to the temple and served God under a priest called Eli. And this is to encourage the children that anybody can be called by God to serve him. Hallelujah. So if you have a child right now, please be encouraging your child that you can be anointed by God because you are a victor. Hallelujah. So also we have David, the youngest son of Jesse. So David was anointed by God to serve him to be a king and to rule under Saul's army. So let me ask you a question. At this point, do you think that you can be anointed by God to be the president of Kenya? Do you think that you can be anointed by God to work miracles? So do you believe that you can raise the dead? Do you believe that when Jesus comes right now, you will be able to talk to him and tell him, Father, I have done your will. Do you believe that? Come on, somebody say amen. So, but if you want to be anointed by God, you need to have faith in him. And that is where Hebrews 11 verse 6 is coming. And it says, without faith, it is impossible to please God. For he who comes to God must believe in him because he is, and that he is a rewarder of those who seek him. So if you want to be anointed by God, believe in him. Have you believed in God? Okay. So in Mark 9:23, it says that if you believe, all things are possible. Turn to your neighbor and say, if you believe, all things are possible. I know this time we had issues, parents paying school fees, right? We had issues. Your children are not here. We had issues finding food for your children, right? Also for the youth, they were looking for jobs. Some found the jobs, but some were unable to find the job, right?
But if you believe, let me tell you guys, you will achieve. You never know, because God has plans for you. Plans for prosperity, but not for evil. God has a plan for you. If I say that you will become a doctor, you should believe that you will become a doctor. Even though right now there is a lot of challenges in this world, but if you trust in God, let me tell you that God will give you the ability to believe, the ability to overcome these challenges. Amen? So, even though you are disabled, even though you have challenges, even though that you're sick, you're facing under sicknesses, but let me tell you, you can be anointed by God. You can be anointed by God even though right now you are not feeling well, even though right now you are suffering under cancer, even though right now you are suffering under diabetes and all those diseases. I declare and decree that God has a plan for you and you'll be healed. Hallelujah. So let's go to the story of Jeremiah. So this Jeremiah is being called by God, but he's not believing in himself. But God is telling him that I knew you before you were born. I knew you before you were formed in your mother's womb. Let me tell you, whatever you do, God is watching. Even though right now you are struggling, you don't know what to tell your children, and your child is asking that, and you don't know what to say. But let me tell you, the Lord will make a way. Amen. So, you are never too young to serve God, and you are never too old to serve God. You can serve God no matter the age. Hallelujah. So the Lord today has said that I give you authority to rule over nations and kingdoms, to build and to plant, and to destroy and overthrow. So today, people of God, the Lord has given you authority to overcome challenges, to endure difficulties. No matter the circumstance, God has given you the ability. God has given you the strength. Come on, simsame amen atakama. So, at this point, just whisper a word to yourself and say, I am able, for the Lord is with me. You know, in this world, we have people, there are some people who will encourage you and there are some people who will discourage you because you are blessed. But let me tell you, people of God, all of you are blessed. Hakuna mtu ako bure bure. Everybody is blessed. Say, I am blessed. We are blessed. Hallelujah. So, in Luke 5:18, this is where we see the call of disciples. And this is where Jesus is calling Simon and his partners. But Simon is aware of his unworthiness and he's saying, Jesus, I am not fit for this. I'm not fit to follow you. I am a sinner. And you know, because we are all sinners, and right now when Jesus comes, I know, when Jesus says, come and follow me, will you be able to follow him because you don't know where you are going? For example, if a stranger comes to you, where will you go? Because you do not know where you are going. But that's how Simon was. Simon was doubting in himself. But Jesus is telling him, I have appointed you to preach the gospel. The Lord has appointed you to preach the gospel, to deliver people. Hallelujah. Hata kama we ni mdogo aje, hata kama you are a teen, hata kama you are old, even we see our shows, they're still here praising God. I like seeing that. Hallelujah. So, and this, when God calls you, you should answer. And this, we have a song called, it goes like this. Akinita nitaitika. Akinita nitaitika. Akinita nitaitika. Nitafanya kazi ya Bwana. Nitafanya. Fanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Nitafanya kazi, fanya kazi, fanya kazi ya Bwana. Hallelujah. So
in 1 Peter 2:9-2, it says that, but you are a chosen race, a royal priesthood, a holy nation, people for his own possessions, that you may proclaim the excellence of him who called you out of darkness to his marvelous light. Say, wow. You see, these are God's words saying that you are a chosen race. Say that I am a chosen generation. We are a chosen generation. So, believe in yourself. Believe in yourself. So, in order to be appointed by God, you need to know him, because you cannot be anointed by someone and you do not have faith in him and you do not know Jesus Christ as your personal savior. And this is where we come to a topic of salvation. So in order to be anointed by God and in order to have faith in Jesus Christ, you need to know him as the Lord and personal savior. So at this point of time, if anyone wants to be saved or if anyone wants to know Jesus, you can just come forward. Anybody? Sawa, hakuna mtu. So I can see tukienda stand up mbinguni sote basi. So I know my preaching was short, but that is where I will stop. I just want to encourage you guys, mjipe nguvu, jipeni nguvu. Hii maisha ni kuhustle, so unafaa kujipa nguvu. Hii maisha unataka kuwa mtu anakuwa strong. You need to be strong. You need to be a tough person. When someone discourages you, turn to them and continue with life, because you are blessed. You are blessed, and you'll forever be blessed. Amen. That's all for today. See you next time. Bye. You are an amazing God. Apigiwe makofi tena tafadhali. Si kusimama kama mgeni, na ninajua kwamba twi githomo gya Gikuyu neguo, na nimugukindekera ndi mugeni kuma na Ikuru, no itanamba kwaria nigetha ndiheane uria ndarie, tondu ndaigua githomo Gikuyu ndamba ndamaka neke. Jesu akumio, haleluya. Geithiai nĩ ũndũ wa Mwathani to twĩna moko tugoce Mwathani. Njĩtagwo James Jenga wa Kariuki, na Jesu nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Tũkire na Mrs. Elder Ishua, the eldest brother to George Kariuki. Ndũkĩrũgame mũndũ witũ. Kandeo nĩ njũĩ nĩ treasurer gũkũ, na pia tumekuja through his courtesy na viongozi wa kanisa, na nĩtũkenete. Ngai amũrathime na ngeithi ciana kũu ciothe mũciamũkĩre. Asante. Na niĩ ngetwo Teresia wa Njirũ Ishua, ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia. Njuge tumĩte na mwanake witũ ũrĩa ũkũrũgamĩte harĩa, tumĩte na Ikuru, tuthomaga kanitha wa tuthomaga kũrĩa Nakuru West Presbytery, Nakuru West Parish, kanitha wĩtagwo Shabab kana Sabab. Kũu nĩkuo tuthomaga o ũguo tũtariĩ, na nĩ tũratũmĩtwo ngeithi. Personally ndĩratũmĩtwo ngeithi nĩ mũtungatĩri witũ, nĩ aramenyire nĩ ngũka, tondũ ndamenyire nĩ ngũka gũkũ mũthenya wa Saturday, na mũthenya wa Wednesday ngĩkĩmwĩra nĩ ngũka, akĩhe rũtha na akĩhe ngeithi. Koguo mũciamũkĩre kuma kwĩ Reverend Edward Gathigĩ Njenga, nĩ amũgeithĩtie na mwĩtĩkĩre ngeithi icio, na nĩgetha mũnjĩre ũrĩa ngũmwĩra ngĩrĩkia, nĩgetha amenye nĩ ndĩragĩũkĩte. Ndĩ mũhiku, nĩ ndĩ mũthuri, nĩ aheanĩte ngeithi. Kũrĩ ciana ingĩ tũtarĩ nacio nĩ maheanĩte ngeithi, na ndĩmwĩre tumire na Ikuru thaa 10:30. Koguo mũndũ eihũrĩrie tũkĩrire thaa cigana na tũkinyire gũkũ mũtakinyĩte. Nĩ twĩcokeirie Ngai ngatho tondũ barabara ĩkiuma njega, na nĩ tũhotire gũkinya gũkũ by 7:45 nĩ tuma nĩguo tũgũtonyaga haha.
ndirĩ ndoka Rũirũ rĩngĩ no nĩ ndĩrahĩtũkaga bara ĩrĩa mĩaka ĩrarĩ ho ngĩthiĩ cukuru na hau mbere tondũ nĩkuo ciana citũ ciathomagĩra ũguo nĩguo ndariĩ njoke njuge Gĩkũyũ gĩakwa ti kĩega mũno ndĩrerĩtwo ngũrĩkia 6:30 na Gĩkũyũ gĩakwa ti kĩega mũno tondũ niĩ njiarĩirwo na ngarererwo na ngahika na ngaruta wĩra na ngaritaya na ikuru ngĩmenya kwaria ndekorire ngĩaria Kĩnjaruo tondũ nĩo twakoragwo tũikarĩte nao baba witũ arĩ ndereba wa ngari ya mwaki koguo ndekorire ngĩaria Kĩnjaruo ndakorire ngĩthaka nyĩmbo cia Kĩnjaruo ũguo nĩguo njũĩ ndĩramenyire Gĩkũyũ ndĩ mũgima ndĩ secondary koguo mũtirona nĩ ngeretie koguo rĩ nĩ mũgũkĩndekera harĩa mũkuona ngĩtukania ũguo nĩguo ngĩtariĩ Ngai amwende na mwĩke wega njuge nĩ ngenete nĩ gwĩtwo na nĩ tũkoretwo kana kiumia gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩa ciana na maũndũ marĩa makoretwo me ma ciana makoretwo makĩonio ngerekano kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremiah atĩ one mũnini ũguo mũnini Ngai nĩokire akĩmwĩta na Ngai agĩtwarana nake na kinya Jeremia akĩhota kũhingia ũrĩa Ngai endete thĩinĩ wa ũtũũro wake tondũ ithuothe tũmbĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ wĩ kĩndũ thĩinĩ wake tiga kĩrĩa Ngai ekĩrire na nĩkĩo njugaga ndũngĩka ũrĩa njĩkaga ndũngĩaria ta ũrĩa njaragia ona arĩa tũciaranĩirwo nao tũtingĩhota kwaria ũndũ ũmwe ona mahatha harĩ o handũ mokaga magatigana koguo Ngai ekĩrĩte ũndũ otoguo ekĩrĩte thĩinĩ wa Jeremiah twerwo atĩ Ngai we mwene nĩwe wahutirie kanua ka Jeremiah na akĩmwĩra ndagwĩkĩra ciugo ciakwa thĩinĩ waku nĩgetha ũthiĩ ũciarie ũrĩa akĩrirwo nĩguo agĩthire agĩka twacoka tuona thĩinĩ wa Luka nake Jesũ hĩndĩ ĩrĩa etaga arutwo ake mbere athire ameta arĩkia kũhunjia agĩcoka agĩkora andũ moĩ gũtega thamaki mũno Simon Peter na matiategete onang'u na hĩndĩ ĩrĩa Jesũ amerire maikie magerire kũmũkayakaya o ta ũrĩa tũkayakayagwo nĩ ciana ici rĩmwe mimi sitafanya sioni kama nitaweza ciana ici nĩ njega mũno ici niĩ ndĩ mũteteri wa ciana mwanyona haha rĩu rĩ acio nao rĩ Simon Peter rĩ augire atĩrĩ no nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku nĩ ngwĩka guo koguo ngoro-inĩ yake tigwendaga no auga nĩ ũndũ wa kiugo nĩ ngwĩka na rĩu niĩ ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa ũciari nĩ tondũ o toguo twerwo anointed to overcome rũcinĩ nĩ ngũririkania ndagĩka iria nyuma nacio nini atĩ we ũngĩgũra thimũ twethaga karatathi karĩa ke hau thĩinĩ nĩgetha ũthome ũhote kũrora thimũ ĩno ũrĩa ũkũmĩhũthĩra kana nĩ tuge ona ndawa ya kũnyua nĩ hakoragwo hena maandĩko nĩgetha ũgakĩrwo ndawa ĩno mũndũ anyuaga arĩkĩtie kũrĩa kana ũrĩa gũkĩnyuo ciana ici rĩ ndĩciĩtaga product of love unless maybe somebody was raped but it's a product of love na ciana ici maũndũ marĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wao kuma rũcinĩ ona ũrĩa ũhunjirie rũcinĩ nĩrona nĩ maũndũ Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wa ngoro ciao makaga mweke wa kwĩ-express na rĩu ũmũthĩ nĩ mona ũrĩa mauma akeni kinya arĩa matarĩ a rwĩmbo mekũinaga marĩ kũrĩa ngũmeroragĩra ngaigua na niĩ tegũthiĩ ho tũine nao tondũ tũtikĩrĩ a rwĩmbo rũrũ mwana ũguo nĩguo mbĩtwo no ithuĩ rĩ tũkonaga we wagĩire mwana wĩ mũgima koguo tuwa mwana ũcio no mũgima tawe koguo eka maũndũ ma wana rĩ wonaga nĩ wana nowe nĩ mwana koguo maũndũ macio nĩ mwagĩrĩirwo gũkorwo agĩka atĩa agĩka no nĩ tuona Ngai agĩtwarana na Jeremiah ũguo nĩguo twerwo nĩ atwarana na Jeremiah biũ nake Jesũ ayetire onokorwo nĩ macokaga magacoka na thutha ona rĩrĩa Jesũ akuire no macokete na thutha ta ũyũ Simon Peter nĩwe watongoretie opposition makora magacoka mawĩra-inĩ mao no macokire na rĩu twĩ haha nĩ ũndũ wao nĩ ũndũ ndũmĩrĩri ĩyo nĩ okire kinya gĩkata ĩgĩtũkinyĩra Ngai nĩ akũhete mwana ũyũ na ciana ici rĩ nake njuge na nĩ nguga ndĩ very sorry atĩ aciari twendaga kũmaikĩria arimũ a church school aciari niĩ ndĩrarĩ mwarimũ ndĩrakĩrĩkirie kũritaya thutha wa gũthomithia mĩaka 39 rĩu rĩ twaikĩria aciari twaikĩria arimũ ona mũciari nĩ okaga akanjĩra mimi huyu mtoto amenishinda kakĩũria rĩu mwaciari akĩcindwo nĩ mwana wake rĩ arabu rĩu ũhoro ũcio gũcoka ũthiĩ atĩa koguo Ngai nĩ atwĩhokeire God has anointed us and he has appointed us hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhotithirie kũgĩa mwana rĩ akũheire kĩrĩa gĩothe na nĩkĩo tuma na I can do all things through Christ who strengthens me na nĩ nyendete mũno tondũ twekaga ũguo I can do all things through Christ who strengthens me icio ikũmi ndarora ũguo ngakĩmenya ndarora twara twakwa twa moko ngamenya gũtirĩ ũndũ ona ũrĩkũ ũngĩnema
hotithĩtio nĩ mwathani. Koguo rĩ ũkĩgĩa mwana ũcio na gũtirĩ handũ ndioka nĩ wanengerio kamanyu ũkĩrwo rĩu thoma ũũ gũthia rĩu athikũ ici nĩega nĩ marathiĩ kũngungu na rĩngĩ magakehenio o kũu ngungu-inĩ na nĩguo ciana ici itariĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ atĩ nĩ njũĩ ciana cioka ikamwĩra mwarimũ alisema. No, my teacher did not say that. Ũkageria kũmuonia ithabu. Niĩ ndĩ mwarimũ ũguo nĩ ndonagia ciana ciakwa ithabu na ndĩ mwarimũ wa mathabu. My teacher did not say that. Mwarimũ wakwa ndanaiga ũguo. Koguo ũguo tiguo gwĩka ũrĩa mwarimũ wakwa anjĩrire. Rĩu ndĩrenda kuga atĩa? Angĩkorwo he mũndũ wa mbere ũrĩa Ngai ehokeire mwana na nĩkĩo nĩ ndĩronaga ona rĩu ciana icio ciuma haha a mĩaka from 1 to 6 years mokire makiuga verse ĩyo, I can do all things through Christ who strengthens me. Ũrĩa megũkaga marĩa nene ũguo rĩ maroka na tũmaũndũ tũritũ. Poem ngeririe kũmĩbuata ndaremwo tondũ nĩ andũ acio agima. Mwana gũkũra na hau nĩho Ngai angĩtũteithia tũthiĩ tũrore thĩinĩ wa ibuku na nĩ tũĩ rũgano rũu wega mũno kuma thama igĩrĩ ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Jochebed na mũriũ Moses. Atĩ amũciara hĩndĩ ĩrĩa ciana icio cioragagwo we nĩ ahotire kũhitha kana gake mĩeri 3 karema kũhithĩka nĩ agakĩire gatarũ na agĩgaikia small boat na agĩgakĩra ta na agĩgacoka agĩikia o rũĩ rũrĩa rũikagio ciana iria ciaikagio igakua we agĩgaikia na ũgĩ agĩgacoka akĩkarũmĩrĩria na mwarĩ wa nyina. Rũgano rũu nĩ mũĩ mũno na nĩ acokire mwana mũirĩtu wa mũthamaki oya mwana ũcio rĩ na gakabu-inĩ gaka nyina nĩ ikĩtie gatama karĩa gatune gakumwonire he is a Hebrew. Na koguo hĩndĩ ĩrĩa oirwo nĩ mwana ũcio rĩ Miriam mwarĩ wa nyina nake akĩrũmĩrĩra akiuga atĩ niĩ nĩ njũĩ mũtumia Mũhibrania ũrĩa ũngĩkororera mwana ũyũ akĩmwĩra thiĩ ũmwĩte. Agĩthiĩ agĩgĩta nyina eta nyina agĩkĩnengerwo mwana. Anengerwo mwana nĩ agĩikarire na mwana wake na maũndũ marĩa eraga mwana wake tondũ nĩ amenyete mwana ũyũ nĩ Mũhibrania na akĩheo ihinda rĩa kuongithia na kũrera. Na tũngĩona ũguo rĩ amũrerire up to that age according to documentary cia Biblia nĩ ta amũrerire kinya mĩaka hau 7 nĩgetha amũcokerie mũirĩtu ũyũ wa mũthamaki. Na haha amũreraga rĩ nĩ ahotire kiugo kĩrĩa ngũtũmĩra gĩa gĩthũngũ she was able to influence. Nĩ ahotire meciria ma mwana wake makĩhana take. She was able to influence her gentle character to her son ũyũ gwĩtwo Moses. She was also able to instill in him the belief in God. Nĩ ahotire gwĩkĩra thĩinĩ tugaga na gĩthweri alimtia kule kuamini Mungu wake ambaye yeye mwenyewe alikuwa naamini mama yake huyu. Agĩcoka akĩhota kuimpart nĩyo tuga akaweka sacred traditions of Israel. Nĩ ahotire na ndirauga iria ciugagwo niĩ ndikĩũĩ icio ingĩ ĩndĩ akĩmwĩra niĩ ndambĩrĩirie na Kĩnjaruo traditions. Nĩ ahotire kũmwĩra na nĩ ahotire kũmũririkania atĩrĩrĩ ũmenye nĩ kũrĩ kĩrĩkanĩro kĩarĩ ho gatagatĩ ka Ngai na Ibrahimu atĩ mũthenya ũmwe no tũkauma ũkombo-inĩ. Koguo nĩ aragĩria mwana wake rĩu ndaigua na kinya menda nĩ mararĩrio kinya mwana arĩ nda nĩ aragĩrio. Nĩ ahotire ningĩ mũtumia ũyũ nĩ ahotire kũmwĩra akamwĩra atĩrĩrĩ atĩ mũthenya ũmwe Ngai no agatũruta gũkũ. And she was able, she had the satisfaction of pouring great things into his mind. Arĩ na ihinda rĩa kwarĩrĩria tondũ nĩ amenya mwana ũyũ nĩ ekũmũcokia kũrĩa rĩ o ta ũrĩa ũmenyaga kana gakinya mĩaka ĩrĩa ithuĩ twathire cukuru hĩndĩ ĩrĩa kwanyitagwo ũguo. Koguo nĩ mũrakĩmenya mahinda marĩa twagĩthire ti rĩu mwana mũrateng'eria ciana kinya ciana mĩaka 2.5 na niĩ ndĩ ũmwe wa kwathire natharĩ na mĩaka 2.5. So rĩu rĩ we nĩ ahotire kũmwĩra maũndũ macio mothe na tugaga atĩrĩrĩ hau ũtigagia mwana waku kĩrĩa wamwĩra kĩrĩa ũtigagia hau waga kũmwĩra ũmenye hathiaga hakaihũrio nĩ mũndũ ũngĩ hathiaga hakaihũrio nĩ mũndũ ũngĩ. Koguo rĩ she was able kana nĩ ahotire kũrera mwana wake na akĩhota kũmwĩkĩra maũndũ marĩa mothe Ngai endaga na ndauga nĩ mĩaka 7. Koguo foundation ya mwana nĩ haha gĩtina-inĩ biũ. Ndaiguire gũkũ nĩkuo mwĩ number 1 nyũmba kũgwa rũirũ nyũmba nĩ ndiũĩ nĩ kũigũaga no nĩ irakĩgwa mũno nĩ ũndũ wa foundation. Na tũngĩkĩrĩra kĩo tondũ mwana nĩ project tũngĩkĩrĩra kĩo ũngĩona mũthuri agĩaka arokaga rũcinĩ tene kũrora thimiti ndakaiywo no ndiũĩ kana nĩ arokaga tene kũmenya kana mwana wake nĩ okĩrire na okĩrire atari atĩa. Nayo nĩyo project number 1. Na rĩu rĩ aya nyũmba iramomoka rĩ marekwo atĩa hatirĩ ũmwe ndĩraiguĩte ũroraga arathiĩ ndege-inĩ nĩgetha ũrĩa aranyitwo ĩtiguo inyuĩ mũgũtwarwo kũ hĩndĩ ĩrĩa foundations cia ciana irĩ momoka rĩ
inyuĩ mũgatwarwo kũ niĩ mũciari rĩ ngatwarwo kũ nĩ ũndũ wa foundation ya mwana wakwa rĩrĩa ĩkamomoka harĩa tũrakinya tũkaiga atĩ ciana ici itinjiguaga kĩndũ kĩrĩa twĩtaga moral authority ugaga atĩrĩrĩ ũrĩa ngũkwĩra ndĩrakwĩra tondũ naniĩ ũguo nĩguo ndariĩ tondũ ndingĩra mwana wakwa ndakwĩra ndũkanabute thigara na ĩ haha ĩyo ndũrĩ na moral authority ya kwĩra mwana waku ũguo he cukuru kũrĩa maicani mathomaga marĩ anini na ikuru na he kĩmwana kĩnyitwo gĩ class 6 na nĩ cukuru we ya goro a private school mĩaka ĩyo kĩanyitwo gĩ class 6 nĩ ũndũ nĩ kĩanyitirwo na bangi kĩnyitwo na bangi gĩsuspendwo gĩkĩingatwo ciumia igĩrĩ ciana ciaingatwo itimwĩraga ũhoro wa ma tondũ na inyuĩ mũtimeraga ũhoro wa ma eke angĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa ũkeruta kwĩraga mwana waku ũhoro wa ma ndagakũhenia koguo mwana ũyũ naingatwo ndaigire nĩkĩ gĩatũmire aingatwo aikarirwo mshimi waliniambia wananionea nikae tu home alafu nikae wiki mbili alafu nirudi na mzazi na walisema nirudi na mzazi mami ndakionekire mami yake very busy baba niwe wathire na mwana cukuru magĩikara ũrĩa magũikara haha na haha mũciari ũririo atĩrĩrĩ mwana waku nĩ akwĩrĩte kĩrĩa kĩratũmire tũmũingate ihinda njĩrĩte wewe kwa nini haukuambia babaka tell your father why you were chased away from school kĩmwana gĩkĩhinda head teacher agĩkiuga nĩ ngũkwĩra mwana ũyũ waku araingatirwo nĩ tondũ nĩ tũramũnyitire na bangi tondũ maroranĩte mũriũ ithe haha na mũriũ haha ithe arũgamire nĩgetha amũringe mwanake akĩoya moko na igũrũ akĩmwĩra baba ndĩrarutire harĩa wĩigaga akĩiga moko ĩyo nĩyo ĩtagwo moral authority na reke ngĩkwĩre mwana akoragwo mũndũ mwega mũno tondũ kĩrĩa wekĩra thĩinĩ wake what you impart mũndũ wĩtwo Jacobed mũnyina wa Moses ahotire kũruta priests erĩ akĩruta prophet akĩruta Moses agĩkorwo na Aaron na agĩkorwo na praise and worshiper mũndũ gwĩtwo Miriam ũrĩa woire ndarama ahotire kwĩrutũrũra we mwene agĩkĩra thĩinĩ wa mwana nĩ tũrarekereria andũ angĩ mekĩre maũndũ na nĩ mũngĩgĩa ũrata na mwana egũkwĩra maũndũ kinya na marĩa ũtangĩimagine no akwĩre mũciari ũngĩ tũkuona nĩ Mary nyina wa Jesu Mary nyina wa Jesu rĩ mahinda marĩa agĩire mwana nĩ tũkĩũĩ agĩanda maũndũ marĩa makĩhanĩkire no Mary kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga atĩrĩrĩ na nĩkĩo haha ndenda tũrania atĩrĩrĩ mwana athũkĩire kũ hau ĩtũtĩragwo wathire kũ mwana athũkĩire ha mwana ũyũ tũkuga no ũrĩa marĩega haha makinye mũthenya ũngĩ matigũka kinya brigade matige nĩ matiga youth nĩ mathiĩ university nĩ wa mbere gũikia mahiga mwana athũkĩire ha hau niho ndĩrenda tũmenye nĩ tondũ our nation kanitha witũ ũkũrũgama nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ bũrũri ũkũrũgama nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ na ithuĩ tũhetwo itugĩ njega mũno ciĩtagwo ciana they are fearfully and wonderfully made Mariamu hĩndĩ ĩrĩa aheirwo mwana ũcio kana hĩndĩ ĩrĩa nĩtũkĩũĩ ũrĩa kwahanire ona hĩndĩ ĩrĩa the shepherds mokire kuona mwana mokire makĩitũrũra maũndũ marĩa mothe merĩtwo tondũ o mokĩte moĩ nĩ twaciarĩrwo mũthamaki nĩ twaciarĩrwo na magĩciregea gwatha no hĩndĩ ĩyo nĩ twaciarĩrwo mũthamaki na moka makiuga maũndũ macio mothe makiuga Miriamu akĩiguaga kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ nake Mariamu akĩmekĩra thĩinĩ wa ngoro yake na akĩmeciria mũno akĩmekĩra thĩinĩ wa ngoro yake but Mary treasured up all these things and pondered them in her heart lakini Mariamu akayaweka maneno hayo yote akayafikiri moyoni mwake na hĩndĩ ĩrĩa Mariamu agĩire mwana arorire kabebi kau akiona kana gathaka ona nyina wa Musa kĩrĩkanĩro kiugaga wega mũno in fact kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Exodus icio igĩrĩ mũhari wa kerĩ mtoto mzuri hĩndĩ ĩrĩa acũthĩrĩirie kana aheo kana ithuĩ twaheo twana tũbebi ona mũndũ endaga gũkona ũrĩa gatariĩ nĩgetha ũigue gĩkeno kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa Kutoka 2 Exodus chapter 2 and verse 2 yugaga a fine child na gĩthweri nĩyo mtoto mzuri nĩkĩo ndenda tũrania atĩrĩrĩ mwana ũyũ athũkĩire ha thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts Matendo ya Mitume 7:20 ĩkauga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ Jesu ũhoro wĩgiĩ Moses exceedingly fair kana mtoto mzuri sana nayo Hebrews 11:23 ĩkauga atĩrĩrĩ a proper child
kana not an ordinary child. Ni ndiwe hindi ria mwagire na mwana ucio aya mutuhete a church school na ni mangenetie muno. In fact ni ngenete muno kuma riria nyingirire rucini ni wira uria urutitwo ni arimu acio church school. Mwana uyu ri acoka guthukira ni hathuka na twara na atiriri we ni we priest wa mwana uyu. You are the priest ya mwana uyu. Na ndaheana riu ngerekano cia atumia acio eri. Ndirekite ka research gwitu kanitha-ini hingo ndireritwo kahunjie brigade. Ngimera nie ndingihota kuhunjia ite kumenya meciria ma mwana. Ni ndamwira I am an advocate of the child. Ngimera ni ngumaheka questionnaire kana ciuria ithatu inengerwo ciana icio na matikandike marito mao. Kiuria kia mbere ngimoria atiriri niki mwendete niki we wendete muno kigie muciari waku mundu agakiandika. Kiuria gia keri niki utendete kigie muciari waku mwana akandika. Kiuria gia gatatu ni kiuria kiriku ngenda kuria muciari waku ukiheo kamweke tondu tutiuragio ithwe no ithwe twendaga kuria. Ithwe ni ithwe twendaga kuria no tutiendaga gwika atia. We never want to be challenged. Na I wish no witekera go challenge. Gwiraga ria meguku rucini tuma na rucini kamwana gaituke class 3 rimwe ne kanjirire atiriri mam washosho waku ri ni kia munyeki ithwe riu tukigurite migundo aciari akwa me mugunda witagwo kia munyeki ngikena muno ngimwira uko ndio kwa shosho. Haya shosho ya dadi ni ndondori kou niko ndakihikire. Ngikena muno ngimwira kumbe unajua itondeka nini na nikaona akuria tuthiaga. Ajuririe atiriri we mlijuaje hii nyumba haina mtu mkakuja kukaa. Icio nicio ciuria iria ciana icio ciuragia. Ici murona ikirite of late tutionete kinya ciana ireuraga na igatiga ciandikira ciari auto note. Tutironire ciana irorire kwao mucira haica ngari irathi. Tuonete maundu maingi. These children are puffed up. Na nikio ingiuria maundu maria mona ciana icio igika haha ri mwathie muciithie imweke nao moria iyo mlifunzo aje maruga nao makuruma nayo gakuruma because this is what they want to identify with you. Nigwiraga elda haha ngamwira ithwe tukirera gwitu pilo koise cio gukora ina kuu yo ngina kuu tondu ni twakurumaga nao tugaikaniria nao gakadroji ugeko uguo marenda nyona kinya ngunyiri mara ni twathakaga nao. Ni tondu ki tondu mwana ucio nerenda one ta muhianaine tondu mukaga riu agakora mundu mugima mitugo ya mundu mugima akona totari mwana. Riu no kimwira atiriri uguo ranjira. In fact majira mami unajua ngaje tukikudanganya tondu ndameraga ati uniambie ukweli na sitakuchapa. Ajira uhoro wa mali kamwira sitakuchapa. Ahenia ngahura riu ajiraga ati we unajua ngaje ni tondu ngamera ati ona ni ndakiri mwana uguo mwiciana. Ciana ici rakinjirire atiriri kuma kuria ndirangathire. Kiuria kia mbere ri niki mwendete muno kigia ciari anyu. Gutire mwana oigire uru wa muciari wake kiuria kiu kia mbere. Maugire kiria giothe njitagia ni heagwo. Ndetia giki ni heagwo. Ndetia giki ni heagwo. Kiuria gia keri niki utendete muno kigia ciari anyu. Haria kiria ndonire kuma hau that you are very poor listeners. Mutiendaga guthikiriria nie ndi umwe mututiendaga guthikiriria tuonaga twaturi agima ithwe ndwe twarerirwo hindi yo ya colony hindi atweragwo ngicoka ngore ni muhagirire mwana na of course ndurihagira ithwe twaragirio riu mwire umuthi mwire ahagire mwana ugukora hagirite akiri CPC ugukora hagirite mwana twaunagirwo ritho mugenie kuo wa munire gukuria mami kwani megojeka macho todo uguo tiguo matari no muhaka twe ona tugiuka ngari ni tukuranagia ciana ici tutigocitunya thimu no undu tukuhota ku enhance nigetha thimu ici mahote gucitumira ki wega wakwa ni athekagira kanjira mami riu ona tungenda gwikira kindu gitagwo parental guide parental what ni undu wa vipindi cia DSTV ajiraga ati mami si mimi tu utaniambia nikuweke na sitakuwa nimejua password tondu riu nie ndingehota so ndenda kuga atiri ciana ici irauga atiriri inyu mutithikagiriria you are providers na ni mafio ngaririka na baba itwari yagwa goka na kinyama kinene okay na twamwona tugakena muno toni aturehera nyama you are very good providers no you are not very poor listeners
kindu kingi you are absent parents mutikoragwo mimici niyo ngakiuria atiriri wira urutagwo kinya utuku sincerely speaking ona indo gikoragwo na kamuthenya wina off riu marauga atiriri aciari mationeka we don't know our parents tutimoi na riu nie ndejute ama ali raisa nie gukira tene nie ndejute ciana ciothe ona mangionire ngari yakwa matengeranagia nao nayo nigetha makinye itakinyite tondu nie ndigende ndacererwo ni cukuru miaka yothe ndirathomithirie gutire muthenya ndacereirwo ni cukuru ona ciana ciakwa ni cinjiraga mami angikorwo he kindu ithwe twigunagira kuma twi nathari tutire twacererwo uria mwana ahuragwo ni gucererwo matire macererwo ni cukuru koguo ri ciana ici ri ni irakiuga atiriri mutikoragwo mwicie riu ndinjute ri ukona ka baby thogithi eno ndihana eno kamuria wewe mami alikuwa ameamka mami aliona ukitoka kwa nyumba alikuwa amelala kamwira wenda niona ndingimuhura ucio gukomete ndwe ni weingia hura uyu ndamuria ki mwana wa class 1 mwana wa class ndamuria ki na thina ti mwana ucio koguo ri if we have netuhetwo wira otoguo Ngai eheire wira iguru rigie Jeremiah noguo Jesu atumirwo na akihota kuruta very good disciples haha niho tukuruta endo igwa ni atwira ni marenda gutuika madagitari mwana ucio gwituika dagitari ri ohurite muringeti umira enda utachelewa umekunywa hiyo chai ciana tucirugagire cai utuku ugekira thamos ukamwikira irio tuku thamos tondu rucini ugukorwo gika ki my husband akoragwo akigwa wega no ngiuma kou ni ndigire ndaruga ucuru ndamuhariria matunda make nigetha njuke because it's just a day ero cio ndigakorwo ndikwendia mwere ndaritaire ucio gutiri kundu ngathi ngatinda gwakwa riu ri ndenda kuga atiriri let us own our children uria Ngai atwendete uria Ngai ahotire kunyita Jeremiah uguo Jesu ahotire kunyita arutwo ake na ikaraga nao kinya very late ona kamera gathiagei negumurumirira kirie mwana waku bara coka nyumba no coke uthie kuria guthiaga ni ukuhota maracoka makaiga atiriri ciana ici ciuria iria mangenda kukuria we ta muciari riu maraugaga muciari wao riu this one I put like very many other parents kiuria kimwe makoragia ni kupiki ndambikaga to ciari nyingi he kiuria morire makauga atiriri kiu moigwa ngiuga haha how did you meet as a couple mwacamanirie ku na riu haha niho mukuhota kwaraniria na uhoro wa relationship no we tondu renda kwaria ukaona mwana ni okire ni ageire ni ahikanirie ndo amenyire ni ahikanirie muiritu ni ahikire no tondu ndwahotire kumwariria ihinda riria akuragia arakuria ugo tondu ni hari kindu kiraguthinia he mwarimu watwirire oririo kiuria na ndatwirire ni kiriku nie ndatwirire ati ndoririo kiuria ni mwana wakwa ndiramuroro guo ndirathie ndiramucorera kamukurura handu ndamwira ukifika hapa nitakwambia riu mwana aturaga hau ohwaini rucini orere aririkana riri ngi agitiga guthie atigira guthie niki he mundu wa muheire anja na ni arakuire mysteriously tukahurira thimu ndaroya thimu tukamuhurira thimu ndaroya thimu from Wednesday Thursday tukamuhurira muthuri wake agatwira thii mundore ona ni ndiramuhurira ndaroya thimu tugathie tugakora mutumia ni akuire o Wednesday kindu thaa 7 ciana itirari ikuhi cia form 3 marakoretwo mahinga kuratuika ni nie go break the news kuri ciana icio riu mwari wa nyina ucio mukuru ni amerite mam is sick ne she is in the ICU riu ndirakiona hau ni hahuthu ni hegega no kairitu kamwe ni tumahatha karanjuririe ciuria karahanda ndiraoya moko iguru ndiramwira I'll tell you the truth ndirakimuna ritira the na ndamwira the truth ngoro yake rahorera na araiganira initially she really cried no ndamwira uhoro wa ma riu no aranjuragia kiuria kaje atiriri riu ngari ya borithi yoka ri harari na andu aingi ndamwira mimi ni mkali niliwafukuza na mtu angekaa hapa karibu tondu guoya wake ni atiriri mami wao oneke ni andu aingi agikio ngari ni ya borithi atariho. That is what our children are going through. Learn to tell them the truth. Undu uria ungi maroragia atiriri niki gatumire nie njiaro ndi muiritu
nĩ marĩ na tũũria tũu no mende gũkũria niĩ ndiendaga gũciarwo ndĩkairĩtu wanjaria ndĩkairĩtu nĩkĩ rĩu mũgĩikara thĩ nake mũgĩterete kĩũria kĩrĩa kĩngĩ maroragia nĩkĩ gĩatũmire mũ divorce. Why did you divorce? Kwanja kamwe ndonire kandĩkĩte with a lot of bitterness. Why did they split? Ciana several nĩ moririe those questions. Rĩu gakiuga atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũheire kũramata mwana, you became partners with that child. Tell them everything you are doing. Kana nĩ kumagara ũraimagara, kana nĩ gĩtheri ũraruga mere, o mnaenda shule leo na wapikia gĩtheri jioni. Eke mathiĩ makĩmenyaga ũguo. Talk with them. Ciana icio mũgĩe ndũgũ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ maroragia atĩrĩrĩ, mũgatũtwara rĩ tũkanyua gacoda kana tũkarĩe kadina na hau inyuĩ mũtũraga mũthiaga na arata anyu nyama choma. Niĩ mũgakĩndwara rĩ niĩ ta mwana wanyu mũkandwara rĩ. You don't go outings with your children. Kaũndũ kangĩ ndĩranotire kuma that research, tũtiĩkaga Bible study na ciana citũ kana gũgĩthoma verses tondũ nĩ maroragia ciũria nyingĩ mũno cia Biblia. Kaũndũ kangĩ tondũ kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte atĩrĩ athani enda ati honor your father and mother. Yo tũtikĩũĩ mũno. Honor your mother and honor your father and mother. Ati na nĩ ũgaitũra matukũ maingĩ. Although tũtigĩthomaga hau hangĩ kĩanda hau atĩrĩrĩ na nyinyi wazazi msiwachokoze watoto wenyu. Nĩ tũmacogothire mũno. Rĩu rĩ haha hekangĩ kandĩkire atĩrĩrĩ gakoria kĩũria. Can a parent curse hold? Ati mamu wanyu kana mũciari waku rĩ angĩgũkas kana gũgĩikĩria kĩrumi-rĩ no gĩkũnyite tondũ kau kandĩkĩte atĩ my parents threaten me with curses. Te mũmera niĩ no ngũrume. Rĩu mwana agatũraga na guoya nĩgetha ndagatuĩke cast. Yes, ũngĩakoria atĩrĩrĩ hihi-rĩ nĩ mũmenyaga ndĩkuo tondũ monaga ta mwariganĩirwo kana mekuo. Ũngĩaga kĩũria atĩrĩrĩ ũnyuaga njohi nĩkĩ na ũgatiga ũnyuaga njohi nĩkĩ na ũgatigari. Magakiuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa tũthũire nĩ rĩrĩa mũraruma na mbere itũ. This is what I got from. Niĩ gũtirĩ handũ ndutĩte ĩno yarĩ ciana. Atĩ nĩ mathũire mũno hĩndĩ ĩrĩa mũkũrũa mbere yao. When you are not open. Imagine ciana icio nĩ imenyaga nĩ mũramahenia. When you are not open with them. When you don't understand them. Kaingĩ ciana ciũkaga hata mama yangu anielewangi. Tondũ inyuĩ mwatuĩkire atĩrĩrĩ no mũhaka mwĩrwo no mwaka mwĩrane no inyuĩ mũtigwĩka atĩa mũtikwĩrwo. Niĩ nĩ njigagwo square. He mũthenya ũmwe ndaigirwe square. Ũyũ mwanake arĩkia form 4 mũthenya ũmwe hau haitũ tũriganĩtie nĩ mũkĩiguaga Naikuru nĩ gũthiaga rugby NSC Nakuru Athletics Club tũriganĩtio na hau. Arĩkia form 4 rĩ na nĩwe mũnini rĩ agĩkiuga nĩ megũgĩthiĩ rugby. Niĩ nĩ ndoĩ nĩ mathiaga rugby no magĩthiaga mũthenya magagĩcoka magathiĩ kuona finals magacoka. Haitũ nĩ walking distance. Rĩu mũthenya ũmwe rĩ maiguaga nĩ ndambata gũthiĩ gũkoma nao magaikũrũka magĩkora baba wao makĩmwĩra atĩrĩrĩ magĩkĩaria ũrĩa maririe tondũ niĩ ndiarĩ ho niĩ nĩ ndathiĩte gũkoma. Niĩ rũcinĩ rĩ o matigĩkomire tondũ magĩkomire late niĩ ngĩũkĩra tene mathaa makwa marĩa njũkĩraga ngĩambia kũruta mawĩra makwa. Baba wao akĩngora akĩnjĩra atĩrĩrĩ acio moka makwĩre nĩ megũthiĩ rugby rĩ mere matigũthiĩ. Na niĩ ngĩmwĩra atĩrĩrĩ we nĩwe ũmarĩhagĩra niĩ ona ndirĩ ndamarĩhĩra. Sincerely speaking niĩ ndirĩ ndamarĩhĩra. We nĩwe ũmarĩhagĩra. Koguo we nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũmera ndũrĩ na mbia tondũ ndiũĩ kana nĩ mbia ũtarĩ kana nĩkĩ